gũthondeka thitima kana maĩ thitima tuge electricity kana power kana maguta ma ngari kana thitima ingigea goro muturire no wagea goro niki nigetha mugate ume guku uthie gatwe kwa mwiru tucio kuinaga hari kana gitwe kana wita wituramiro kuria gatundu kuria ndaigua ati caina idathi na cirigithate kuni kwa muturire ni kwa gamuno niko turithia breakfast rugacoka no wika mathabu ma wikira ngari muraure yakwira na maguta maguta magigea goro kana thitima igea goro muturire no wagea goro niki tondu wa mbere tuge nigetha cukari ume muhoroni kana ume Mumias uke na Nairobi ni tumagira kindu itagwo transport mwendia nigetha akamenya thogora wa kindu ri aroraga mbeca iria atumira guthondeka akoni cukari ucio hari mundu andikire hari thitima atumirire hari maintenance yekire na yacaria kindu itagwo faida tondu ukenya mundu itagwo shareholder niguo kugo ha muturire ukagia goro wakoni thitima igigia goro ri wakoni manufacturing itumagira kindu gitagwo thitima kugo kiria gothe murendirio no nginya makarwa kindu gitagwo thogora wa guthondeka itagwo cost of production na njira huthu muno kana konta murimi kwa muhano ri fertilizer ni yagia goro na fertilizer hari marandu metagwo manufacture na labor hari na kindu gitagwo gukirimira na guthondeka kugo muguri tumetaga na githungu consumer no nginya ari hota kunyita ari support thogora uria mundu atumirie nigetha gathondeka product yake kugo hau no nginya muturire ogie goro no facetie tumine nyingi muno tondu ni hari facetie kana mafacetie sakabe tugwire ndu umwe bwana kama ndaugire aringi wajitagi kaloina no nye gwiraga dietigagira tondu amerema ngari cia thondekirwo ikuage andu thibitari cia thondekirwo ithondekage arwaru na njira cia kiirwo arume na riu watho kirikuo tondu ni hari kigitu ara tugithomete watho ntuki hari freedom citu ikinyite bururi economy gikorwo itari thaka muno ri kana ukona kindu gitagwo high levels of corruption ri mundu onekagwo murigo ucio no ajiko no tumite nyambura kana wajiko koguo muturire hari maundu maingi muno matumite okorwo ri muthuku muno urora bururi ta wa Singapore andu marahegwo mbeca ni bururi imagine ndakuri ndathi ngite Singapore na tirita rimwe kana maita me matigwetia wathi Singapore nigetha utuike kinya mumereke no nginya tuike military officer mundu wothe ukoragwo Singapore muturi wa no nginya hitokire training ya jeshi military training koguo makona wa mbere makona kindu tagwo enough personnel kogiuma hoye guti mutawe kunyita jithiri na yake na korerekere na korekere mundu tangigitira magacoka mundu andi kugwa thirikari aheagwo nyumba uri ikaraga na finally nyumba igatuika yaku wanyita undu ucio muturire uga corruption ni nini muno ndugigwa corruption na ni kuri discipline ta ukugwitu mundu athi yake ari ngari ni agithii na barabara auta mwana ndaipa gaikia na kwenda kumenya kana uri ngari ni kana nduri ngari ni kuo wa mbere governance ni kindu kia bata muno governance igithuka bwana kama ukugena kindu gitagwo high levels of corruption na kurire na ni njuragia kiuria giki muno na ni njue TV no itu ni onagiro ni arudingi ni maroraga muno fata ndagitari do fata ndagitari uko ni uriku no utiraga mbeca ni cia iru kana then after that auditor general age auga ni cia iru billion 40 kwa what do we do report ni ciake aikoro itikutu wera ni ciake turake menithio it is as good as if they were never in existence in the first place kuguo ri kira gatuma muturire othuke ri wa mbere ni ugumania abaikere ugumania wake ni twendire kwandika andu muno mawira na thina no rucio bwana kama niguo ugitokora wage bill hari mbeca tukole Kenya Revenue Authority collectaga bwana kama ugirora mbeca iria mishara ine andu ani dina thina mundu mishara ine andu ni marihwo mishara but the question is mutikitweka murira ka mbeca cianyu ciothe iria mwakore kitigari kindu itagwo current expenditure bururi ugatigirio kiukure ndubatie kuria kiuria kimwe bwana kama tarigu guku kwanyu guku studio ici cianyu ri niki udikigitumaga ukaga tenero umuthi uri kuona ni wakorwo ku sadi kiasi na dwagi matangiandika but no binya muhote ku live within the margins tondu mutingikirehega ndu guku mwandikagia andu othe kinya ne kambuni matiri kindu makona naguo bururi ithio ni ithwe na bururi kuko ni kubateire mukiandika ta civil servant ugirora makuwa gicucikiria makuwa ni kinene muno ugacoka ukora kindu kingi juga bwana kama na ni nduragwo ni uhoro uyu muno members of parliament ndana gitu kindu MPs kana tukimete ara mari ado 349 tuger ado 349 yes gwiraga thino ni kuria tware hire eno de kuria tware hire no gaide mwega tondu tukuri kindu bitagwo equalizer tukaigana twathira ngata cemetery kana kuria tugagikoma tondu MP alari ho mushara kwa muhano milioni 1 ati ari hago mileage na andu milioni 1 agacoka kagwo mushara ucio wa milioni 1 ne peanut ukari ithu tuheagwo kitikiheagwo simsim aikoro a million shilling peanut then what we are simsim basically ukari watirire bwana kama turathi gukomba mbeca tucoka tusustain mishara ya MPs ya tadi ha Tanzania kegwe kora iwa Tanzania na Kenya uramahe milioni 1 is it justified in the economy urahe andu mbeca icio the bwana kama ugacoka mugathi you can doge ball let me I have done economics na tigwetira ni juga ndathire cukuru and have no apologies aguti mundu adhire Jomo Kenyatta nderehire ti sponsorship
na kwagwira ga PhD bwana kama utikede wetagwo ya kausa baka rugire nerema mahoro it does not make any economic sense. Yes. Nduri ndikora wekiwa muturire wa mundu othio kombe ciringi milioni 1 okay urihe mushara andu ni urimo. That is what we call last time paralysis of analysis. Niko akagutumira kindu gitagwo faculties ciothe. We have got faculties. We have what we call the mental faculties. Na gikora ndu kindu gitagwo medulla oblongata, hypothalamus and pituitary gland. Central nervous system. Maiso dake nyitane. Negu mutharibia. Uria mundu obiro kyo gore wona gabica ya TV to mwana akigona ri. Hari wa iriko ithondeke tuna gukona nyamu citagwo tube na igicitagwo LED. Nitu magabica yoneke. Na guo meciria ma mutu ndu nginjira kama ndau kuria uigwa ogwetaga thomithagia. Ngoro ndira ciringi 100 kwa muhano ndari hamishara 200 na jaga ngiri cigana igana rimwe guturathire-ini iyo ti biashara na guo bururi-ini batie guikara thi aria makoro metaga economist na ngwira taithiro tungionerwo wira thini wa system todo muri akuhura tutingionerwo wira muonagwo muretho because we talk that tunagwo turetho ni undu wa kwaria ma kaudigi uti mundu ngejiciria kinya ta county itu ni gwari uria kuri na ni mandiko mauga talk the truth and the truth ariama mekuhorithie bwo aya andu 349 turari hari tucoke tukekinya horo wa governor arathi na ngari thano cia guthie arayo borithi komikerie niciaki atiriri na njira ngwenda ndari official wa Panorama College uguo maisha maitu mararitoha wa gatatu ni tondu wa tongoria ni tondu wa thank you very much how ni hoguhagira mutimbo na ningwiraga ria on tigana hora nega kuhe PhD oitagwo onaria kauzo ngikenda ya Panorama University ndo hakendo gicagwo gwiciria leadership ito ni othuku na president na deputy no njede mahoe na metagwo economist aria maranyona tondu akwira njikite microeconomics macroeconomics economic analysis and econometrics na gakiretia githomo na tigwitiria njikite business administration both masters and PhD gwira tare gwana kamau da gutira make any sense na niguo na njokere cigo ici for you to turari ha billions cia andu na bado itiraigana uigwa ye mundu ari ho meire dia ciringi 300 tiguthie constituency ya mwalimu athie guthomithia reke ndugie kuria kia bata mwalimu athie guthomithia no muri hagira forithire aria tukeru musharati ni kure kwa muhano ati mundu wekire salary 80 akigia max igana rimwe ira out of 500 ayo ndo mwe na graduate kuni kwagira andu kene na ko demotivate andu reke tweke ugo bwana tweke katire bwana no nginya na kitoko mashing of resources na irorero andu thagio muno bururi uria ureka utorane na kiria twina thank you twakoro totire tutigira tuthire kiria twina kio tutio thigo komba sala seremri tonto muheta wira wa cia sala siri wira wake wari magemi wosia flower girl in the first place nikugemiage magio hikini okiria kihana recommendations akigare kindu marengo mushara na president akiwa mushara wake orengo na deputy president mushara wake orengo andu metagwo members of parliament ni mari privilege ya gutuka ni mathondeka mawatho ri makikiga wa muthi ora makwenda hedera president Uhuru wari waziri wa finance na kwa tokirio uhoro wegie ngari iria anene thirikari magiro kwa makuhira fuel gaslers ekudaga ya hurwo shafi limwe uhutagia bato ni gaka na tagicinga kana maguta ma premium market yo hari bwana Kamau yes the president Uhuru Kenyatta ari finance minister okina kindu itagwo austerity measures desio kere gimenya omuthi akiwa all cabinet kana CS mathiage na Passat ngari ya 1800 umuthi thie farafara ukakamira wina igitwo ikagirwo kingora magatweheria fara ithu twa mathuri tukeheragirio tani farafara ali kuo gukite gukoma be na ndikora gugithite farafara gukoma akenya makoro nio mathia kuma thukumira ithu ona mabati utega privilege magoti mala turegagwo ni mamarihagwo namo tuke kindu kingi bwana utoe bwana kama uko ngari icio irio kuo maguta no iranyua maintain ni ngarama na ndio issue ya ngari ya thirikari guthuka ndi magathogoro mwena hitu ugo wajikono wa murehi wajikono wala kama wajiko tigetie kumotha kame iriane ria thirire riu na mikiha thakame tigire kuma ugo wajikono wa kuritoherwo ni maisha tondu regu ati gwikinya mweri wa mugwanja ukogwe kurito ngwira kama una ngwira ni kuhiraga au na ni njuga njaragia uria kuri ndu na ni njiradu magadeka muruga mera ni always speak out my mind na ni njuga I'm fully liberated ni ndire ngombo ya mundu na ndire mundu njohete njugio bwana kama ni gutire mundu njohete njugio na njuge on national television itago kidogo ino TV we do we are so inconsistent with what no la tugaga President Uhuru Kenyatta ndiye minister of finance ngite ngari ciko oguri nigwe ni ati agwa chenjiri nikigia chenjirie ogitweka umuthe governor thia na ngari nyanya kana ithathatu akaheo borithi za munene ati munene wa county tegere bona kama ni munene wa county yes na tutirare ona president witu ni munene wa bururi no na kene heo budget ira correspond ni matige dawire matige kunayagwo munyonyo nimero tulikuheaga ithu tulikuheaga bilioni 2 inyanya mwecererie kwanyu higo ni magukira no ndakurie gutuika mundu wa kunengagira mundu
I wish kondera kudi mwenye mwole jitozo mekide toko the 7 principles of an eagle. Nondosho ni kweda bwana kama ule menyo ugu 7 principles of an eagle. Toa kido majumaini anwele icho kesho toka dhoma 7 principles nabe kwa mige principle mwe ya eagle todo ikyo nera yukiria dumeshinya Evia ka eagle it's nedeli niwe weko muno eagle niki nedeli Evia ka gathondeka twana twa kira kinya karugari na kababa ne twana tigathecwo no cio na niciagi malari evia ga keheragia baba yuiari igirethagwo haha kinya muico ikigiomereria kabira kumenya nire managu ikomboka ngoma ithukaga ni kurugirwo na reke gwire bwana kama una na guthinjirwo na ndakuri haria wanjetereri last time ngikora harina 2 types of pain it was the pain pleasure principle hari 2 pains hari maruo meri pain of change or pain of regret. Now Kenyans we have taken the second one, pain of regret. Tugaga na nitowe na president niyo na juga ni drasa ni radino one Inoro TV no gwira ta uni dije juga hayo wira keguri bwana kama utathi fara isirakirwo federalism fara irutro cuma ciothe ukaje thirikari ino ikaga twina kindu tago scrap metal mwena uyu na mwena one kuraiwo ungienda ng'ombe itikaiwo ri nduthukie thoko yacio kegureka ungienda cuma itikaiwo ri nduthukie watho tondu cuma ciga kiiwo riu fara turatumira billions of shillings ugaka fara ukadugithi Mombasa rodi kwa na cuma itirikuo na thirikari iriku na ni ndabita kwandikira senior president tweet ngimera ndagikire tikindu wetagwo Public Asset Management Authority anegere wira ucio ndumurutire 24 hours tondu njigwa uruba na kamutundu ciringi tau nega go igoti tau ngode ngikora beci ndite igoti ngiri gwa KRA I'm compliant na nikyo jaragi utondu record ciakwa iriho ni ndutaga igoti no ndiratumiro atia wajiko kirire kira ikumia ga wikirie kura we governor 48 twekani uri kinya uri allocation ugikirio kura najua uko inolo ni wauga tamu yaku ta president wa sasa ndio ujuge ngatune bwana governor Wanti kwa kiririo tukuma onani magio kiro tukuna ne juga dihiraga gekira family yakwa gari gima loria nyiri ngira gaitirie president ando adekagiria kura ucokere umuthi tone athuru ori ndaginya na ndimwenda ene kinya governor cio no gima hurira ndi mwatira gathimu nani ndikihura gathimu ndimwira he 500 ne ndimuhe idea tone githo kumagana na ndina knowledge I have the knowledge jiraga andu ne kaba ohe muti wa gutega thamaki ukira kuhe thamaki tondu wahe thamaki rucio no ngakoro ndenda tumuke no mbere yo ndagitari kibishori ne turonire president magithania na Mheshimiwa Raila Odinga ngeithicio ni kuhuthahuthia maundu muno kana ni kuritohia reke twetikagiria undu umwe nduga na githugu truth be told na sikona na gutheka muno neguo tugaga tere bwana Kamau figures never lie just like keeps of a woman mutumia mutuguta hirekaga you can never hide figures just like keeps of a woman never lie. You get to say bwana Kamau. Hey uga. Honorable Raila Odinga twetekere ka tutiende. Ni mundu uri na kindu itako following ine ne muno. Na ndungiigi no milioni 3 kana milioni 7 honestly. Bu President Uhuru Kenyatta ena support ine ne muno. Raila Amolo Odinga he's a Kenyan. Ni wa Kenya Uhuru Kenyatta is a Kenyan na juke shigo ona bomwagi kujura yagira woko CS wa agriculture au bila ne how many CSs agriculture tuonete ni president yega na mokete ni gecia roge kora Kenyatta idwa Uhuru ngimukora ngimukora ni ndakire munini no ne ajathire miaka gukinyo digoti dagiwa ni gana to ngire okuna ngai ni ndia mukorire ni ndamukorire 78 Dar Standard 1 agetua ni ndi namukora no tigete ne go thoma ndathomete de munini ngiye gucokera haya moyagi ukakijara miaka 24 ndi mwenya na maithana ni athire ona atanite miaka 24 ona Robert Mugabe ari degree 3 maithe make no marathirire Kibaki aroka aratwa miaka iko 10 ona Uhuru 10 guthira nambe njire Wanjiku kindu kimwe Wanjiku umenyage meciria-ini maku rĩrĩa wathi gũikĩria mũthamaki waku kura umenye ũcio nĩ wĩra wa mwandĩka na ngwatanĩro ya nyuithia ĩrĩa hau nake thiũkehanie save mbeca ciaku mahinda maũtũro kwambata nĩ maroka no ũtige gũikaraga nyũmba ya goro ndakwĩra nyũmba ya goro ĩkenagia mwene nyũmba landlord no yo tũrago ũrĩa mũthĩni so kĩrĩa kĩrĩ bata nĩguo njĩraga andũ atĩrĩrĩ ndũikare nyũmba ũrehinyĩrĩria ĩ abai mũciĩ kĩoro kĩu na andũ acio ngĩmũrĩ brotie no rĩo nĩ ciaku 50,000 50,000 thiĩ ũrĩa broti kaba kamuru kũraihu ũkĩra runda gwa gũkombora Kataba tuhomoke ona ndona ndagĩtarĩ nĩyo ya grathi ya maĩ tũcokereria na nĩngũkongerora ciũria na maoni iria mũrandũmĩra gũkũ studio kũhĩtũkĩra namba ya 2248 twĩna PhD holder Adamoso wa lawyer na no atu nacokire university miaka ĩna ndĩkĩtie PhD ũgĩcoka na nĩgũtikĩra handũ hangĩ ũngĩhambata Mount Everest rĩ kĩu kĩngĩgeterera matu-inĩ
wĩraga andũ matheri Kenya ndo kana